Thiku imwe thutha wa amwe a atongoria nguthi kuma ithuiro ria bururi kugwatwo ugeni ni kiama kia Jubilee na kuheana murugamo wao kunyita mbaru guthurwo ringi kwa Uhuru wa Kenyatta, riu miena yeri ya uteti ninyitithitie thinga kambi-ini ciao mwena ucio wa ithuiro kuria maraitira mata kura mirioni imwe na ngiri magana kenda. Ithuiro ria bururi rina kaunti 4 iria nicio Bungoma, Busia, Kakamega na Vihiga, kuria Bungoma ina makiria ma aikia kura ngiri magana 500, Busia ngiri magana 350, Kakamega ngiri magana 740 na Vihiga ngiri 72. Ona gukorwo gicigo giki gituire gikiria nasa inyitagwo mbaru na njira nene, mutaratara ucio ni ucenjetie kuria Jubilee yambitie kugigweta kaunti-ini ya Bungoma. Uhuru arari na makiria ma kura ngiri 120, Busia ngiri 30, Kakamega ngiri 60 na Vihiga ngiri 18. Ukiringithania na ithurano iria ingi, githurano kia mweri wa kanana nikio kia mbere Jubilee kurugamia bungi kuma gicigo kiu, kuria Kakamega Jubilee yahotire iturwa 4, nasa ikihota 5, Bungoma Jubilee ikihota iturwa 4, guku nasa ikihota iturwa 7, Busia na Vihiga Jubilee ndiahotire giti ona kimwe, kuria nayo ngwataniro ya nasa yehotanire iturwa 12 kaunti-ini icio cieri. Ung'ethaniri munene riu ni wetereirwo kuma gicigo-ini giki kuria muthenya wa ira nasa irambite hama gicigo-ini kiu, nayo Jubilee yagenera gicigo kiu muthenya wa umuthi. Atongoria a gicigo kiu ni makinyiriirie kuga ni mekumathira mutongoria wa bururi kura ita njira ya gucokia guoko ni undu wa kumaririkana na kumahe iturwa thirikari-ini yake. Nataka nikuambie kwamba zile kura ulipata 8 mwezi wa 8 utapata sasa hiyo kura ilikuja times 2. Mheshimiwa Rais, tumetembea na wao na nataka nikuhakikishie kwamba watarudisha mkono. Ngiripotera Kameme TV, nie getwo Wambui wa Jehia.